Gikuo kia John Demathio gitigite Kenya ingĩ na maithori thutha wa mutino wa barabara Hawaii. President ni atongoretie bũrũri gucakaya kuria mutambũrĩte Demathio ta njamba ya nyĩmbo cia ũndũire iria cirahutĩtie bũrũri na njĩra nene. Oho president ni augĩte bũrũri ni worĩrwo nĩ mũini Njorua uria nyĩmbo ciake ciĩ mataro mega ma ũndũire witũ na kũhoera famĩlĩ yake ũmĩrĩru ihinda rĩrĩ. Munini wa President Dr. William Ruto ndũmĩrĩri yake kũrĩ famĩlĩ arata na bũrũri augĩte Demathio nĩ arahotete gũkũria iheo cia aini aingĩ. Makĩria nĩ augĩte njamba ĩno nĩ irahutĩtie bũrũri na njĩra ya kũina nyĩmbo iria cingĩgirĩrĩria maũndũ ta ũnyui wa njohi ngananie na kũina nyĩmbo cia kũrehe thayũ bũrũri-inĩ. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria mwena wake augĩte Demathio ararĩ mũhunjia wa thayũ kũgerera nyĩmbo ciake na mũini wĩ gatũ kũrĩa arahũthagĩra wĩini wake kuonereria njĩra mũno kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩ arainaga nyĩmbo cia mataro. Tumana Gavana Mwangi wa Iria na togwa nĩ tũgũteithania nake tuone atĩ nĩ twateithia family ya John tondũ John aroĩkaine mũno gũkũ Gatanga na torĩa tuga cash crop ya gũkũ Gatanga thawati kahũa kana maca nĩ rwĩmbo tarũ itũra rĩrĩ tũrĩ harĩ aini aingĩ mũno na kwoguo on behalf ya family yakwa na andũ othe ya Gatanga no nyende gũtũma condolence yakwa. Mwena wao aruna ake na aini megatũ nĩ maheanĩte ũrĩa mamenyanire na Demathio makiuga arĩ mũini wendete rũrĩrĩ rwake na bũrũri na kũhoya thirikari ĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra aini arĩa meho. Nĩ niĩ ndarĩ mũini wa mbere gũkũ Gatanga na rĩrĩa ndambĩrĩirie kuona mũndũ ta Demathio oka-rĩ ngĩambĩrĩria kũgĩa na ũrugarĩ ngĩhana ta mũndũ wambĩrĩria gũciarĩrĩrwo. Gũtirĩ ũndũ ingiuga no nĩ ngwĩra andũ maica nĩ makuhĩ mũno ma tuige mahari Ngai tondũ gũtirĩ niĩ nĩ ndiũ ũrĩa ingĩhota kuuga niĩ ndĩ mũmaku nĩ twate njamba baba tũrĩa gũthe. Sekta ya wĩini kũgerera kĩama kĩrĩa kĩũnganagia mbeca cia aini Prisk kiugĩte gĩkuo kĩa Demathio nĩ igũtha rĩnene mũno kũrĩ aini na endia nyĩmbo cia ũndũire. Ngĩribotera Inooro TV gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.